Rĩrĩ kaunti ya Mombatha ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũrimũ ũyũ waya gũtherema makĩria wona manathi kaunti-inĩ ĩno maiga mĩro thĩ kuona nĩ maheanĩte mũkana. Matongoretio nĩ Peter Maroko ũrĩa nĩ mwandĩki kĩama-inĩ kĩa manathi oigĩte nĩ makoretwo na mĩtangĩko ya mũtũrĩre kuona nĩ mararemwo nĩ kwĩhingĩria mabataro mao ma oro mũthenya, makiuga marenda thirikari ya kaunti kũmarĩha mũcara wao wa mweri ũmwe ũndũ ũmwe na njoherera cia mogwati wĩra-inĩ rĩrĩ mararigita mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Tuko hapa na tunapeana ilani kwamba ikiwa serikali iweze kulipa mshahara ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo, na ikiwa kwamba hayo mambo mengine ambayo ya promotions, redesignation, hata pia kuna wafanyikazi ambao waliajiriwa na hawajaweza kuwa confirmed into permanent and pensionable, kama hawataweza kutekeleza wajibu huu, ni kwamba tutawapa ilani ya mgomo sasa kamili ambao tutaweza kuacha kazi. Kũringana na Stanley Mwilogo, thirikari ya kaunti ĩno ndĩratũgĩria wĩra wao na ũguo akiuga gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ya kũmerethera gĩtũmi gĩa gũcererwo kwa mũcara wao. As a county and the healthcare workers who are now the frontliners in this county to fight the coronavirus, we want to see these people appreciated. We want to see these people motivated. Those people are the isolation, those are the quarantine centers, those are the OPDs, those people who are seeing patients, the healthcare workers. Let them be motivated. Out of the 5 billions and the monies that have been donated to Mombasa County to fight coronavirus, let us have our members motivated. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ matũire merĩirwo ciĩranĩro itakinyanagĩra na rĩu rũthiomi rũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩngĩigua no mũgomo ũrĩa matigairie thikũ 7 maũtabanie. Kũringana nao kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kaunti ĩno ndĩkoretwo na kamĩtĩ ya ũtungata kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa maroria thirikari ya kaunti kũrehe kamĩtĩ ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩatwo Waithĩra wa Kĩhara.